Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku, therũ ici iria ikoretwo igĩikara hakuhĩ na mĩciĩ ya andũ gĩcagi-inĩ gĩa Kithure mwena wa Gĩcũgũ no kuongerereka irongerereka o ũrĩa thikũ irathiĩ. Na kuona aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ arĩmi, therũ ici ikamagagia o nginya magatiganĩrio ũrĩmi wao, kuona ingĩ mationaga maciaro mao. Tarĩu off season ya makandamia itingĩtigia tondũ kumete handi tũrĩaga kũrĩa twathi mĩkondobiani karũma kegwete kũrũrĩ gakarekia wathi kwĩ marigũ ndũngĩ kati matikũraga makora nĩ goka kathũkangie tondũ nĩ karũma gakĩrekagia kathi gũkũ ithuĩ tũtuĩkĩte aboi ma irio na twĩ njĩra ya kũthi kũboya nginya kwa ministry tũtuĩke andũ ma relief food nĩ ũndũ wa therũ. Atumia makiuga matikoretwo makihota kũruta wĩra wao wa mĩciĩ na thayũ nĩ amu iramakora nginyagia nyũmba ona igakua irio iria marugĩte. Irarĩ riko irakinya thaburia ina mũcere iregwe nĩ kũbiũ irauma gĩtikere ndakũrĩa na yakora kĩndũ kĩngĩ kũgĩrĩe thia nginya nyomba igũrũ ikathi ikabaragania maturubarĩ ikĩgwethagia thĩ. Manageria o ũrĩa mangĩhota kuona kana nĩ ikũmeherera ona gũtuĩka mageria mao makoragwo marĩ o ma thikũ nini nĩ amu ithiaga na igacoka. Ciũkaga ikambĩrĩria gũcũtagia wĩ nyomba ikũmemagia wĩ nyomba ũguo wauma ikathoca kũrĩa igũrũ igakũmemagia ũguo kũmemia. Ciamba kũnyingatithia ndora ngoca kĩmũtĩ ngaringithia ndĩ igoka ikakaya gũkaya ikiugagĩrĩria niyo ngora ndĩngĩgĩka atĩa bo ngĩtiga nyonjorire ngiora na gũkũ ina gũkũ ngĩthi na gũkũ ina gũkũ tũgĩgĩkarĩte ũguo andũ athĩni. Aikari aya rĩu makĩenda rũhonge rwa KWS kũmateithĩrĩria gũcinyita na gũcitwara kũrĩa ciagĩrĩire. Ona gũtuĩka marauga nĩ makoretwo magĩta maabithaya no gũtirĩ ũndũ mamateithĩtie naguo. Therũ ici nĩ tũcigeretie gũciripoti nginya kwa andũ ma wildlife na mokire mũthenya oro ũmwe moka magĩcimakia thaa 8 ĩyo mathiĩ kĩroko ciacokire gĩũka thaa 8. Kaunti ya Kirinyaga irigainie na kaunti ya Murang'a kũrĩa thĩna wa therũ ũkoretwo ũkĩagagia aikari. Ũndũ ũrĩa ũratũma mekũwe ciaya gũkorwo ciumĩte kaunti-inĩ ya Murang'a na gũthamĩra Kirinyaga. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.